Kaunti-inĩ ya Garissa nĩ kuo kambĩini cia ũheani wa njanjo ya polio irugũrĩirio. Kaunti cia Kiambu, Nairobi, Machakos na Kajiado arĩ imwe cia kaunti 13 kũrĩa njanjo ĩno ĩgũkorwo ĩkĩheanwo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa ithimi iria cioetwo kaunti-inĩ cia Mombasa na Garissa kuonania atĩ irĩ na virus ĩno. In Garissa, for example, may mean 100,000 more may be at risk within this county. You've also been told that the immunization rates are fairly low around here. So the immunity is low. It means these 3 cases identified here can affect many more around us. Aciari nĩ marahinyĩrĩrio matigĩrĩre ciana ciao nĩ ciaheo polio nĩguo mĩĩrĩ yao ĩgĩe na ũhoti wa kũhũrana na virus ĩno kũgirĩrĩria mogwati marĩa mangĩũka thutha-inĩ. Niko na chiefs hapa. Muhakikishe kwamba mmeenda kwa misikiti, mmeenda pale zingine gatherings, muelezea watu kwamba hii vaccination campaign imeanza na kwamba watu lazima walete watoto wao wapate hii chanjo. Hiyo ndio goal yetu. Ciana makĩria ma milioni 3 nĩ citanyĩtwo kũheo polio rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rwĩrĩga kwanĩrĩra gĩtarũ kĩa Afrika gũkorwo gĩtarĩ itari-inĩ rĩa kũrĩa kũrĩ na ũgwati mũnene wa virus ĩno. Let no other child be on crutches. Mama, mtoto kwenu, mtoto wa jirani, mtoto wa jamii yako ya ukoo wenu asipate kulemazwa sababu ya polio. Kuna chanjo na ni salama. Uheani wa polio ũgũtwarithio na mbere kaunti-inĩ ici kwa ihinda rĩa thikũ 5 ciũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.